muthi riu nawe ni kwenda gukunyita ugeni kuria guothe gukorwo ri ukorwo uri haha ni gatwaranirie hamwe na ithuĩ gutwarane handa Kameme TV mama Bishop Julius Garano ni aharĩrĩirie kuheana mugate wa muoyo o hamwe tugekia kanitha mweru Ikoyo riu no wega gukwira ati kanitha tha ici ni muihoru kanitha tha ici ni muihoru makiria mandu ngiri ta 3 ni maihurite tenti nange maikarite nja riu ndiragikwira ni kuga ni macambiki mothe ma Kameme TV muthengi wa ruriri ni kuga ithue Kameme TV tukinyagana na njira nene kona ciothe ciumaga ati andu aya othe moke ni tondu wa kwenda Kameme na kuona tabarira ya kigoco giki ni Martin wa Janet ndongoragia riu timu yakwa yothe ihandite wega na andu kihande wega no mbere ya uguo ri ndureke na director uri ofagite maundu mothe tukoretwo crusade guku kwambiria Tuesday Friday kahana rudi bado tugakora crusade tugakora oro uguo ni wa Janet gathoma guku sa timu yakwa twarikie guthoma ha ni ithu acio o haria maragwa town kwa tukarikiria ningi na crusade nene muno ire gakore kimemerekio emwe kwa emwe Kameme TV riu ri reke ogeni director uri ofangite maundu ma mothe atunyite ogeni na atwire atiriri aki murori wa Kameme muthenya wa umuthi karibu sana director muremi kwana ate baba itu ni kwega muno ngai ni mwega hende ciothe ni ngai ni mwega karibu sana haria nigetha ugeithia erori ya Kameme TV no manyiti ogeni na no wakiona andu nene karibu sana njike muno Martin wa Janet na erori othe ya Kameme TV thini wa bururi witu wa Kenya na kuria na icigo ciothe ritu rigiceirie na nja wa bururi nie njitagwo mutungatiri Hilary Muremi ni nie mutungatiri wa parish ino ya Rurago o hamwe na undu wa wega wa Ngai ngehokero wira wa kuhunjia ndi director wa misheni thini wa dazino itu wa Murang'a South tukumunyita ugeni thini wa itura riri ria Ikuyu thini wa Ishagaki ward tukumunyita ugeni muno thini wa itura riri ria Ikuyu Ishagaki ward thini wa dazino ya Murang'a South parish ya Rurago nitugegetio ni Ngai kuma muthenya wa Tuesday uria tukoretwo tukihunjia matura-ini maitu mothe ma Maragwa nitukinyeire andu ngurani matigaine aria mokite thini wa uthamaki wa Ngai andu makiria 300 nimetikirite mwathani Jesu akamahonokia turagegirio muthenya wa Aramithi ni kuona andu a boda mokite kanitha-ini na andu 6 marahonoka na turacina indo njuru iria mahuthagira na marerira mwathani nyuothe nitumunyitite ogeni utuku wa umuthi thini wa itura riri kanitha uyu ni mweru uria ukwambiriria umuthi no hingurwo ni mubishop witu muthenya wa kiumia nigetha turehe uhoro mwega wa uhonokio uhoro mwega wa uhonokio uria wathi thini wa itura andu aria mataiguaine ni maiguanaga andu aria matari mamenya Ngai ni mamumenyaga utonga ni woneka thini wa matura ningi andu ingi makahonoka na makage handu mangigocagira Ngai nitukumunyita ogeni eroreri othe a Kameme TV muigwe ni munyititwo ogeni utuku wa umuthi toguo muraigwa makiugiriria thini wa itura thini wa heme iritatu mari guku nigetha witu wa diocese right level Julius Garano andu ingi muthenya wa umuthi utuku wa umuthi nimegukinyirwo ni uhoro uyu mwega uri uratutongoria kuma thaburi ya 23 muhari wa mbere Jehova niwe muriithi wakwa ndiri kindu ngikiaga ithuĩ nĩ tuonete Jehova agĩtũrĩithia tũgũkĩmũria harĩa hothe mũrĩ mũtũthikĩrĩrie mwĩtĩkĩre mwathani amwarĩrie mũhingũre matũ manyu kũrĩ mwathani nĩgetha mũkinyĩrie wega wa ũhonokio twĩna gĩkeno kĩnene mũno parish ino ya Rurago diocese ino ya Murang'a South tunyitĩte andũ a Kameme ogeni twĩ gũkũ Kameme TV live inyuothe mũratũthikĩrĩria karibuni sana aria mwe mĩciĩ mũrigicĩirie itũra rĩrĩ rĩa Ikuyu aria mwe Ishagaki aria mwe kũrĩa Ngĩnda aria mwe kũrĩa Gĩtuamba aria mwe kũrĩa Kaharati nĩ twamũnyita ogeni inyuothe ũkai gũkũ Ikuyu tugoce mwathani tokoretio nĩ Martin wa Janet na ini ngũrani aria mokĩte kwa umuthi nĩ twakena mũno Martin wa karibuni sana thank you director kunyita arata tugeni na kunyita eroreri aitu no aria memeta
ni marikia kuigira nigetha matwarane na ithu thaa mugwanja na ni utuhariirie maundu mega na thengi undu wira mwega urutite ndaigua crusade andu 300 ni mahote to ni we Ngai na tutirikitie sad yo haria na umuthu turi o guku uguo ni kuga andu makirima 500 mana ni turatanya macoke kwa Ngai uthamaki-ini wa Ngai ha magarure miturire ni undu wa ugoci wa ritwa ria Jehova. Amen. Turakena tuona athuri maranyuaga makiuga matigucoka kunyua. Mwathani witu aroheo ugoci ni ekite maundu manene. Wow. Tunainua jina lake. Thank you munareri wa Kameme TV muthingi wa Rurigona andu ingine na maigirite mitambo-ini mundu witwo Caroline ugakijira amen Martin wa Jen tuko ndani sana mundu witwo Virginia ugajira tuko tuni sana mundu witwo Grace Muthoni uko tuni sana kuma kure na Ikuru neti ugakiuga sana Ngai amurathime na maundu mega ona makirathimo inyuothe muranjira mwena uri muri karibuni na thaici gwenda mwerekera wako amuonie andu guku nja uria mahana Jesse ihuire guku Jesse ya Ikuyu. Hi Jesse, how are you ni mukire kesha geithania Kameme Kameme no kwenda kugenia uga kaundu hamare twajitagwo kuma ho Njoroge kuma kuria Kamukuru ndakugeithia muno tukire gucerekia kesha kuhingura kanitha uyu mweru ni tuna Martin wa Janet tutimwirega ni kuna twende ndaigua guku mutinyuaga njohi tunyua njohi ona bangi mutinyuaga mwende Ngai muno ndikio kesha okay Jens karibu muri othe Kuikuyu muri othe mwe karibu turi ingi Martin wa Janet ni othe muthemba ri othe akigoco akoragwo muno ino ni Jesse ya guku Ikuyu meke yugo maigua wega yes ona mutungatiri twa Peter Njoroge wa Mbao ndugeithia andu ndageithia andu ya gugwitwo Marago pale na ndimere riu tukoneto Martin wa Janet ha baradia Ngai ni Ikuyu uni sana akena muno. Thank you. Riu tuikira kwa thini sorry ina bena sorry na thaici ni mwiroreri ngirita ithatu guku nja ni ta ngirita igiri aria me Kameme TV muthegi wa ruriu wapi ya Kameme wapi nduru ya Kameme TV nduru ya Jesse wapi nduru ya Jesse ya Ikuyu tuikira ithaini riu tucemania kuria thiini ya Ngai tumukumie ni agereire ni tondu keta Kameme TV muthigi wa ruri rumete kuruma hatiri undu ungi tago Ikuyu maragwa niko twoka na wirorere kanitha uri hana. Thank you, welcome down. Hey. Thie mwena uyu. Are you ready? Wapi kelele ya Martin Janet wewe? Nimwendete Martin wa Janet? Ndangĩingĩra ũguo no mũhaka twambe tũhũre ka dance keho we nigetha nake aingĩrĩre ho itiguo. DJ cheza hiyo ngoma twende kazi. Wewe uko igũrũ ũguo. Haya iko ũguo kahora tu. Kahora. Haya. Kahora, nipe makofi ya juu tu. Uko nyuma nipe makofi ya juu, Nipe side to side. Haya. Ate. Haya. Ate. Haya uoko como tutune. Haya. Ate. Haya.
Wapi kelele ya Martin wa Janet wewe? Ruka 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 juu ruka.